Agũri a kahũa kuma nja wa bũrũri makoretwo magĩcera kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwaranĩria na arĩmi icanya rĩa warĩ kũgũra kahũa ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ thothaitĩ cia kahũa. Ndeto ĩno nĩyo ĩtigĩte arĩmi na mwĩhoko mũnene thutha wa agũri aya kwĩranĩra nĩ mekwambĩrĩria kũgĩra kahũa gaka ĩmwe kwa ĩmwe na ũgatwara bũrũri-inĩ wa nanja, ũndũ ũrĩa ũkweheria brokers thũgũrĩ-inĩ ĩno. Na nĩ twagĩa na gĩikaro nao tugĩciria kana tukiaranĩria nĩgetha tugĩe na thoko ya kahũa na ũrĩa kahũa ga Kĩrĩnyaga gekwendio. Maimĩte China na nĩ makua sample iria megũthiĩ macamĩre kwao. Mathĩna marĩa tũngĩkorwo tũrakoragwo twĩna mo mbere ti mathĩna mũndũ mũmemba arakoragwo angĩmenya, tondũ twoka gũkũ nĩ tũrona tarĩ for example twatua kũmirwo kahũa gaitũ thĩinĩ wa this mill nĩ tũrona AA na AB nĩ irakorwo kĩndũ 80% na ũguo tũtironaga rĩngĩ mbere. Kũringana na arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gwĩthĩĩra kahũa kao gakoretwo na umithio mũnene, kuona atĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩrĩ na kahũa kega na karendekia nja wa bũrũri na thogora mwega. Tũrahota kuona grade citũ nĩ irauma wega kũringana na ũrĩmi witũ, na nĩ tũrahota nginya mũcamo wa kahũa gaitũ gagacama wega, na nĩkĩo karagucĩrĩria arĩmi kuma kũndũ na kũndũ. Maugĩte atĩ kahũa ga Kĩrĩnyaga nĩ kareka wega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na gũkaramata nĩguo mũrĩmi agunĩke makĩria. Gĩkĩ twambĩrĩria gũthĩa kahũa last year mweri wa 10 na nĩ tũhotete gũkorwo tũthĩĩte ngũnia 110, which is about 80% of Kĩrĩnyaga coffee. Mũrĩmi rĩu arendeka akorwo nĩwe aramenya ũhoro wa indo ciake ũrĩa irathiĩ, agakorwo nĩwe ararĩma kahũa agatwara kĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa cooperative naguo ũkathia kahũa kau wega. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na ũrĩa waheirwo ũigĩrĩki wa kũmũrĩka maũndũ ma kahũa nĩ President William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrehe agũri a kahũa kuma na nja wa bũrũri arĩa mararanĩria na arĩmi. Kũgerera gĩthĩi gĩa Slopes, thothaitĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga irathĩĩra kahũa gũkũ na gũkendia na nja wa bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe. Tuonete nĩ tũkoretwo na support ya county government na senator witũ haha na union at large, tukahota gũkorwo tũcokanĩrie kahũa gothe ga Kĩrĩnyaga na tũgagathĩa na tũgakendia, na nĩho hau tũkinyĩte. Tũrakendia through Kĩrĩnyaga Slopes na nĩ tuonete bei iria ciagĩrĩire na andũ othe nĩ makenete. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.